Ithabu-inĩ rĩa mamĩnĩsta atano arĩa mathũrimĩtwo wagatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ hamwe na mĩnĩsta mwamũre wa ũkuui Kipchumba Murkomen, hamwe na mĩnĩsta mwamũre wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. Harĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, Murkomen eranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ ainĩkĩrĩire tabarĩra ciothe cia barabara iria ciatiganĩirio na mũbango-inĩ wake harĩ kũhũthia mĩthiĩre. Eranĩire gwetha aigithia gũteithĩrĩria thĩinĩ wa waki wa mabarabara icagi-inĩ na mataũni-inĩ. The reason why the roads have stalled is because we are unable to pay the contractors. And Mr. Speaker, the money to pay the contractors is not there. Igũrũ rĩgiĩ wagagu ũrĩa ũkoretwo na aikari a kĩrĩma igũrũ rĩgiĩ mũhuhu wa gũtiganĩrio gwa barabara ya Maumau, Murkomen augĩte wona ahĩtũkio agatigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ wainĩkĩrĩra na oho kaunti ĩkorwo na kĩharo kĩnini kĩa ndege. So the message I should go to Kenyans is that dwelling and tolling roads is not an extra charge, it's a saving. For as long as for every road that is tolled, the person in charge of the road must guarantee that the movement of persons shall be within a given period of time. Mwena ũngĩ nake mĩnĩsta mwamũre wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya athukĩtio na ciũria cia kana nĩ akũhota kũhanyũkania na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũhatĩkĩte marĩa matũrigicĩirie oro hamwe na ciĩko cia andũ iria ihutĩtie njũĩ na njĩra nene. I am focusing on two critical things: circular economy, to deal with our waste management menace. Greening Kenya, again, is going to be very big for me. Soipan arauga nĩ ehotorete gũgitĩra mĩtitũ na njũĩ na gũtwarithia na mbere mũbango wa kũiriga mĩtitũ yothe bũrũri-inĩ hamwe na kwarĩra mũtaratara mwandandũku wa kũngania gĩko mataũni-inĩ. I'm going to create a mechanism through which we can rally Kenyans to embrace environmental integrity, and behavioral change right from your own household. Soipan akoretwo arĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ itiganĩte bunge-inĩ ya 12, nake Kipchumba arakoretwo athurwo ta seneta wa Elgeyo Marakwet hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.